Kambĩ-inĩ ya Gĩcĩra Tetũ, mĩhang'o ya o mũthenya ĩrathiĩ na mbere o ta mũtugo. No na ũngĩthiũrũrũka taũni ĩno, mũgarũ na kambĩ nyingĩ gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ, ndũngĩona handũ harendio njohi, thutha wa aikari kũregana kaimana na wendia wa njohi gũkũ. Na ũici nĩ wathirire na rĩu ndũngĩigua hũya, na wĩra nĩ mwega na hũya rĩrĩa kwanyuo ndũngĩigua, ndũngĩigua haro. Kwĩna thayũ mũingĩ mũno. Njohi no ĩnyuagwo no ĩnyuagĩrwo na gũkũ mahuti-inĩ, no ũrĩa yarĩ irabu-inĩ ũrĩa ciana citũ ciahanaga, tondũ niĩ nĩ ndĩ mwana ũmwe ũnyuaga njohi na aratũraga akomete gũkũ barabara-inĩ. No ti andũ othe marakenera ndeto ĩno, arĩa manyuaga makiuga atĩ nĩ mathiaga kũraihu gwetha gĩa gwĩkenia nakĩo. Njohi mũndũ nĩ endie, na endia mahĩtia nĩ anyitwo, endio nĩ ũrĩa ũngĩ. Niĩ ta niĩ ndirĩ hĩndĩ ngamĩtiga, ndikamĩtiga ngakua ngĩnyuaga. Kĩrĩa gĩkĩ nĩ mũhana ta mwahingire njohi, no mũriganĩirwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ mwacenjirie, tondũ niĩ ndabatara njohi kana mũnyui wa njohi athiaga harĩa aramĩona. Na njĩrire in fact ona mwatũbocire tũnyuage njohi ingĩ citarĩ citũ, tondũ tũnyuaga ingĩ cia mahuti-inĩ. No ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ, arĩa matongoragia mĩhang'o ya kũhũrana na njohi ĩno nĩ mambĩtie kũnyita ndũmĩrĩri cia kũmekĩra guoya na kũmahe mũkana wa mĩeri ĩtatũ. Maraikara na guoya rĩu kuona nĩ mahetwo mũkana wa mĩeri ĩyo ĩtatũ gwĩthema na mĩhang'o ya kũrũa na njohi. Rĩu kuma hingo nĩ tũgĩkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ wa gũthiritenwo nĩ andũ acio hihi arĩa marendia magakĩnyitanĩra hihi na nyinĩ kũrĩa makũnyitanĩra, tondũ ta rĩu juzi juzi gwakwa nĩ kwĩrĩga gũka gũcinwo, no Ngai wateithirie. Tondũ makĩambĩrĩria marĩ ma gwĩtia ciongo citũ, no kwa Ngai mwega tũtiagĩtirio tũrĩ o nacio. Ma mũthia nĩ ma warning ya mĩeri ĩtatũ tũkorwo na ũrĩa makwenda. Ndikĩũĩ nĩ atĩa makaumĩra naguo thutha wa mĩeri ĩtatũ. Makoretwo magĩtũruma, magĩtũgeragia nginya gũtũmakia, na rĩu rita rĩa mũico nĩ maragĩtwandĩkĩire marũa na maroiga nĩ Gaza, na tũkĩhetwo mĩeri ĩtatũ. No ũndũ ũrĩa tũrathiĩ tũkiugaga nĩ atĩ korwo twakua na ciana citũ cigakora gũtarĩ njohi, ithuĩ tũngĩthiĩ matu-inĩ Martin, tondũ ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie. O na kũrĩ ũguo, maugĩte atĩ o nĩmegũthiĩ na mbere na haro ya njohi kuona itũra rĩu rĩna mathukuru na makanitha na njohi yarĩ kĩgio kĩnene. Korwo nĩ wokire kũndũ gũkũ hingo njohi cianyuagwo, o nawe nĩ ũngĩaiguire tha wakora anake ũrĩa mereketie bara, na rĩu nĩ gwaikarire na thayũ. Ũguo thoni ciarĩ atĩ mwana akiuma kĩrathi, kana niĩ mũndũ mũgima ngiuma kanitha, ndĩrakora mũrebi akomete mũrango-inĩ hakuhĩ wa kanitha. Ngĩthiathia nĩ haro ĩtagathira. Tũkĩona thoni mũno harĩ kwĩyũria ciana citũ ici tũrarerera mburoti ĩno rĩ, ikaumĩrĩra kũ nĩ igatuĩka andũ? No rĩu ũyũ, nĩkĩo twa decide ire kuga tuoete moko na igũrũ, njohi twehererio. Oho, magathiĩ na mbere kũria thirikari ĩingĩrĩre narua, kũmahe ũgitĩri na gwetha kĩhumo kĩa marũa macio marĩa marauga ona mũnini wa cibũ nĩarutĩirwo mũkana. Tũkoretwo na wasiwasi mũno mũno, na kuma twa report ũhoro ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ watwarĩria, gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka gũtwetha, na no twende ndeto ĩno ĩgĩkinyĩre nginya county commissioner, na tũririkane nĩ twĩrĩga gũkorwo na case ya cibũ woragirwo, na marũa maya nyitĩte nĩ matwarĩtwo nginya kwa assistant chief witũ, na angĩkorwo nĩ megũtwarwo kwa assistant chief mũciĩ, ndireciria ithuĩ wananchi a kawaida tũrĩ hatĩka-inĩ. Marũa macio twatwara gwĩ thirikari tũtionaga ũteithio, ũguo rĩu nĩ tũkinyĩte handũ tũkarigwo ũteithio witũ ũngiuma nakũ. Na arĩa mendete njohi gũkũ matirĩ marona ndogo njerũ kuona arĩa mararegana na wendia wa njohi marauga matingĩmĩtĩkĩria gũkũ kaimana. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Gĩcĩra Tetũ kauntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.